Komishoni ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ yanĩrĩra maumĩrĩra ma kiumia kĩa mbere kĩa mũbango wa kwandĩkithia aikia a kura erũ. Gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ciandĩkithĩtie maumĩrĩra marĩa mega makĩria. Kauntĩ ya Kirinyaga yandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 112%, kauntĩ ya Kiambu ĩkandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 105%, Kauntĩ ya Murang'a ĩkandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 96%, kauntĩ ya Nyandarua gĩcunjĩ kĩa 74%, nayo kauntĩ ya Nyĩrĩ ĩkarigia yandĩkithĩtie nuthu tu ya namba ĩrĩa IEBC ĩratanyĩte kiumia-inĩ kĩa mbere. No kamũhũthia tu kararĩ ho kanini na ũhoro ũcio nĩ tũũrorete na wiki ĩno kana magĩtara cia wiki ĩno nĩ gũkuoneka Nyĩrĩ nĩ tũgũkorwo ona ndĩreciria Nyĩrĩ nĩ tũgũkorwo percentage tũkinyĩtie over 90%. Nĩ njũĩ nĩ tũrarĩ na gathĩna ka anake nĩ maretigagĩra kuoya kura nĩ ũndũ wa irore, no mũthenya ũrĩa mũgathe president ararĩ gũkũ nĩ twamũkinyĩirie riboti ĩyo na anake nĩ marakĩrirwo maũndũ ma tene nĩ mathirire. Kauntĩ ya Nyĩrĩ ĩna makĩria ma andũ 161,000 arĩa mena ibandĩ no matiĩyandĩkithĩtie ta aikia kura arĩa no nginya mandĩkithio mũbango wa IEBC ũngĩkinyanĩra 100%. Kwehoketwo atĩ President acera mwena ũcio nĩ ekũrurumũra wendi wa andũ wa kwĩyandĩkithia. No kũrĩa President ataturĩtie nĩkuo kwandĩkithĩtie aikia kura arĩa aingĩ makĩria. Tigai kuga, tigai gũtara maimũ atĩ mũtiekĩirwo. Gĩtũmi gĩake ti angĩ makũhota gũcenjia maica manyu. Ndagĩka ĩno tũtikambĩrĩrie kuga atĩ ĩhĩ, anga barabara ĩno itũ ti njake, anga wĩra ũyũ anga ti mũrute. President nĩ augĩte na magatarĩria mĩtaratara ĩrĩa menayo. Makauga kũrĩ maũndũ mahotete gũkorwo magĩkwo ndagĩka ĩno. Kũrĩ tũgũthiĩ tũgũkorwo twĩkĩte tũgĩkinya mweri wa kanana na kũrĩ tũgwĩka thirikari yacoka rĩngĩ. Kauntĩ iria ciandĩkithĩtie aikia kura arĩa aingĩ, kambĩini cia kũria andũ meyumĩrie ikoretwo igĩtongorio nĩ mangavana a kauntĩ icio. Kauntĩ cia Kĩrĩnyaga, Kĩambu na Mũrang'a andũ makoretwo makĩrutũrũrwo nĩ mangavana. Kwaya gũkorwo kwaga kwa ngavana wa Nyĩrĩ nĩ kũraima kambĩini cia Nyĩrĩ ũritũ ũrĩa ciagĩrĩire. Andũ a kũ mobilize matira mobilize wega, arĩa mahetwo wĩra ũcio matira mobilize wega, maratigĩra andũ a wendi mwega na rĩu riboti ĩyo ĩkaga gũkinya matũra-inĩ marĩa mangĩ ta Kiambu kana Murang'a ũrĩa mareka. Harĩa hothe atongoria othe mangĩkorwo makĩhota kũnyitanĩra nĩ wega mateithĩrĩrie, angĩkorwo nĩ governor, angĩkorwo nĩ deputy governor, okorwo nĩ ajumbe na arĩa othe marenda itĩ, tondũ ũrĩkorwo no ũkorwo nĩ ũrenda gĩtĩ ũkorwo gũtarĩ na kura ũgagĩthurwo nũ. Atongoria Nyĩrĩ maugĩte atĩ nĩmehotorete kũrũa na njama ciothe cia gũthamia aikia kura, ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ maumĩrĩra ma kiumia gĩa kerĩ magakorwo na ũtiganu mũnene na ma kiumia kĩa mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.